akenjira ati ekũbatara kwĩrutanĩria kũnene mũno gwĩtĩkĩra no as an answer kuma kũrĩ atungatĩri ake a diocese tondũ eta mũbishop ndetĩkĩtie kwĩrwo no akenjira no nĩaigua he hĩndĩ no ĩrĩ yo best answer ona kũrĩ we tondũ ti hĩndĩ ciothe mũndũ etĩkĩragwo kũregwo nĩ pati ya ũtũũro ũgathiĩ gũtonya handũ ũkaregwo ona gũthiĩ kwenda gũkĩra barabara matawa magwakĩrie red wambe ũrũgame githĩ to kũregwo waregwo reason for a while ũguo ona waregwo mũndũ ndatũraga aregetwo na ndũngĩtũra ũkĩregetwo kũndũ guothe nĩ ũndũ ũcio tũrathiĩ na mbere kwaria ũhoro ũyũ wa rejection na nĩ wega ngwete haha mwarimũ ũcio ona Jesũ ndarambwo nĩ kĩndũ kĩngĩ nĩ kũregwo gwatũma ambwo ũguo kũregwo nĩ pati ya mũtũrĩre nĩ wega nĩ tũkorwo tũgĩcokereria ithaa rĩrĩ rĩngĩ nĩ ndeto ĩgiĩ kũregwo tiwe wa mbere kana wa mũico kwendwo MC Njane producer kareke tondoneke ni waregwo korwo ũkĩregeka nĩ hĩndĩ cihandĩte wega thaa igĩrĩ ĩhandĩte krrrr nake o nĩ Fidelis Wang'ang'a. Inoro